Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kiura umwe kwa
Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ noguo gĩkĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.
Makahingia kwa ũrĩa etiũru nao nĩ makahingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩa etiũru nao nĩ makahingatwo na caitani wao hamwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩa etiũru nao nĩ makahingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩa etiũru nao nĩ makahingatwo na caitani wao hamwe. Kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩa etiũru nao nĩ makahingatwo na caitani wao hamwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩa etiũru nao nĩ makahingatwo na caitani wao hamwe.
ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro kanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru mũthenya wakinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota ndĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthama Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ
ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia. Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Umuthi na tukagoca Ngai nĩ ũndũ wa Saturday ĩno njega tũtarĩ twamĩona rĩngĩ, Saturday ya kĩrathimo harĩ we na Saturday ya kĩrathimo harĩ ithuĩ. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai nĩ ũndũ wa ageni aitũ mũthenya wa umuthi, nĩ tondũ nĩ matũcereire nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũrutana tũrĩ nawe mwĩroreri na tũrĩ nao nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ endete thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno itũ Ngai witũ atũheire. Na tũtanathiĩ na mbere mũno nĩ ngwenda kũnyita ũgeni ageni aitũ nĩgetha meyuge rĩtwa ihinda-inĩ rĩrĩ na mathaa-inĩ maya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Karibuni. Thank you. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa hwa-inĩ wa umuthi. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Godfrey Njoroge wa Kagondu, na ndĩna gĩkeno kũnyitanĩra nawe hwa-inĩ wa umuthi. Twĩna ndereti hiũ mũno hwa-inĩ wa umuthi, koguo ndũgathengathenge, ndũgathiĩ kũraihu. Ĩra mũrata waku a tune in Theophilus TV
tondũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ hwa-inĩ wa mĩciĩ gwakwa. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Paris Nyokabi wa Kĩige na Njoroge, na nĩngenete mũno hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nawe mwĩroreri witũ nĩgetha tũtongorio nĩ Mwathani thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Mũgũnda-Ini wa Eden. Karibuni sana. Asante. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Theophilus TV, na ngagĩkũririkania oro rĩngĩ wega atĩ mwena-inĩ wa kamera nĩ Naftari ũnyitĩrĩire mwena ũcio, naguo ũnyitĩrĩire mwena ũcio, naguo mwena-inĩ wa producer nĩ Kush, na tũkamendera hwa-inĩ mwega makĩruta wĩra ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ gũkorwo ona tũrĩ gũkũ gwa Theophilus TV tũnyitĩrĩirwo kana tũrĩ rungu rwa our Reverend Rachael wa Kuria, na tũgagĩkorwo tũrĩ rungu wa Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ tũrakena nĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, hwa-inĩ wa kĩrathimo. Mwĩroreri nĩ tũkwendete hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩo tuoka na nĩkĩo twagĩcokeria Ngai witũ ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe gũtũ gwaku na gũtũhe ritho rĩaku rĩa gũtwĩrorera mũthenya wa hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega, na makĩria mũno twambe tũhoe mũhera igũrũ rĩa andũ arĩa othe maroragia atĩ mũthenya wa Saturday tũtiahotire gũka nĩ tondũ nĩ twarĩ na gĩthomo gĩa atumia kĩrĩa kĩarĩ na our Pastor Monica kũrĩa Theophilus 44, nĩkĩo twaremirwo nĩ gũkũhotanĩria maũndũ macio me mothe, tũkĩona mũgũnda wa Edeni wambio twambe tũhurũke nĩ tũcoke tũcekererie arĩ mũthenya wa Saturday. Ũguo Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria gwaku ona nĩ ũndũ wa gũtũrekera. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rĩu tũtanathiĩ mũno ngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya, tũcoke o harĩa ũhoro ũyũ twatigĩire twambanĩrĩrie hamwe naguo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Karibu Mrs. Kagondu ũtũhoere na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Kei tũhoe. Ngai witũ nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũtũgomithania wĩna mũbango mwega ona meciria mega. Nĩ twahoya gũtongorio nĩ Roho waku mũtheru. Mwathani ndereti ĩno tũgĩtwarithania nayo na mbere, nĩ tũrahoya warĩrie ngoro nyingĩ, ũgarũre mĩciĩ mĩingĩ, ũtũme kũgĩe na ũgarũrũku Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga kũgarũrania maũndũ. Twerekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke mũtũtongoria na ũtuĩke mũrĩithi witũ, nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kwambarario na rĩtuĩke rĩa gũtĩo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, na kwoguo nĩ tũmenyete atĩ nĩ tũkũgĩa na ũhotani mũnene nĩ tondũ tũhoete na tũgetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. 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 Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ mwega. Ũyũ tũkinyanĩrĩtie mũthenya ũyũ mwĩroreri nĩgetha arĩrie ti ithuĩ nĩ Ngai, na nĩkĩo tũrerekereria mũthenya wa ũmũthĩ harĩ Roho Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũhĩgia arĩ we mwambĩrĩria wa mĩciĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota, no kũhĩtũkĩra Roho wake Mũtheru nĩ tũgũkorwo agĩtũhĩgia nĩgetha tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ũguo rĩ, ngagũnyita ũgeni oro rĩngĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩtĩkie Ngai igũrũ rĩa mũciĩ waku, igũrũ rĩa mũciĩ wa neighbor, igũrũ rĩa mũciĩ wa mwana waku, igũrũ rĩa mũciĩ wa sister yaku, ũwĩtĩkĩrie Ngai, Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe na nĩ okĩte gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na ndũkauga korwo nĩ woĩ wetĩkia Ngai, nĩ tondũ aratwĩra tũmwĩtĩkie na tũmweterere tũtegũthethũka mũno mũno kũmwĩhoka. Rĩu rĩ, mwĩroreri ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ wĩ
pastor Kagondu nigetha tumenye haria twatigire tukirana atiriri ni tukenda kumenya uhoro wa riri wa ni kuri athuri makoragwo mari atumia mari koragwo mari arathime kuri athuri yao. Riu hau niho twatigeire utwiri atiriri na watu acio nigetha gitio gitureri mutumia atigage kuona tariwe murathime muthuri ndari kindu ri magirirwo ni gwika atia nigetha magikorwo makinyitanira oro hamwe na magithie na mbere kuringana na uria Ngai endete. Thank you so much. Mutungatiri Betty. Nitwagire na ndereti njega muno. Na tukiona uhoro wa thiini wa Efeso 5:22 haria twaragia uhoro wa na ni wega tucokere tuthome kiugo kiu ringi. Kiugo giakio ni atumia na athuri ao. Inyuĩ atumia ri mwinyihagiriei athuri anyu o ta ũrĩa o tari mwathani murenyihiria. Twathomire Efeso cigana nigetha Efeso 5 muhari wa 22. Na haha nitwaririe uhoro wa atumia. Ati kiugo kia Ngai gikauga inyuĩ atumia ri mwinyihagiriei athuri anyu o tari mwathani murenyihiria. Na undu uyu ni undu discussagwo kana waragio maita maingi. Kiugo rũthiomi rwa gĩthũngũ kiugaga submit yourself as unto the Lord. Na ndirari handu ndirathikagĩrĩria kana ningionaga uria atumia